Mambura-ini ma gukungwira mwaka mweru njera-ini ya King'ong'o kaunti-ini ya Nyeri magitongorio ni munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua hamwe na mutumia wake DORCAS Rigathi gatagati-ini ka atongoria angi kuria manyitanĩire na OHWO njera-ini ĩno. Gachagua ambĩrĩirie na kwĩrĩra OHWO ya mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya gũthondeka njĩra ici wega o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi njera-inĩ. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses, ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya. Igongona ria mahoya hamwe na kiugo gĩa kũũmĩria OHWO aya gĩkĩheanwo nĩ DORCAS Rigathi akĩũmĩria OHWO aya gũkorwo na mwĩhoko atĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩkwagĩra thutha-inĩ, gũkũ akiuga ĩno nĩyo njĩra yake ya kana gũcerera tabarĩra-inĩ yake ya kũũmĩrĩria OHWO aya. It is a place of transformation. It is a correction center. It's not a place of punishment. It is a place where you are given time to think, rethink, reflect, and be able to know that you need to change the way you do things. Rigathi orĩtie OHWO aya gũtua itua rĩa kũgarũrĩra mĩtugo yao kuona no matuĩke andũ a bata mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndũmĩrĩri njega kũrĩ maabitha borithi ya njera kuma kũrĩ thirikari. Gachagua akiuga kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ maabitha aya nĩ megũkorwo makĩamũkĩra nyongera ya mũcara ya gĩcunjĩ kĩa 40%. Tunatambua nyinyi sana na ndio rais aliweka task force ya police and prisons reforms, tuangalie mambo yenu, maslahi yenu, na ripoti imetoka na rais ameikubali. July 1st this year tutaongeza mshahara yenu progressively within 3 years by 40%, ndio hata nyinyi mweke kitu kwa mfuko. Atongoria angi aria megwikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Salome Wairimu Mũhĩa, komishona wa njera John Warioba, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga hamwe na atongoria angĩ nĩ matũgĩrĩtie icera rĩa Rigathi njera-inĩ ĩno makiuga OHWO aya nĩ magĩte na mweke wa gũkena. Hivyo kwa yale mambo mengi Your Excellency umefanya mazuri, this one ranks highest kwa sababu umesaidia wengi wale wagonjwa nini, but this one that you came to these people ambao hawana wenyewe ukasimama na hawa, Mungu ameandika katika vitabu vyake. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mamũkĩrĩte MIKONDORO 2,000 hamwe na mĩrĩngĩti na mweke wa kũrĩanĩra thigũkũ na atongoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wainaina wa KIAO.